Kĩng'ũki kĩa homa ya coronavirus gĩthiĩte na mbere na gũthingithia thĩ na njĩra nene na gũkinyĩria rĩu mabũrũri matanyihĩire 155 nĩ mahutĩtio na gũkinyĩria mathaa-inĩ ma thaa 11:30 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ andũ matanyihĩire 185,067 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Andũ 80,237 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo mahonete na andũ 7,330 nĩo makuĩte kumana na coronavirus thĩinĩ wa thĩ. Na gũkĩrĩ ũguo mabũrũri matiganĩte mathiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara mbara nginyo ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ĩno. Na kwa mũhiano bũrũri wa Amerika nĩ ũrĩkĩtie kũhinga imwe cia icigo arĩ nĩ hamwe na California na San Francisco na kũria mũingĩ gũikara mĩciĩ yao na ningĩ nyũmba ciothe cia mũingĩ cikahingwo taũni-inĩ cia New York na Washington DC. Gũkũ arĩa maraikara mĩciĩ rĩu makĩheo mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra nĩ thirikari. Mabũrũri-inĩ ma gĩtaro kĩa rũraya nĩ mekĩrĩte mĩkana ya kũingĩra kana kuma nja wa bũrũri na kũrĩ na rĩendekithia rĩa kuma kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri maya EU atĩ gũtibatiĩ gũkorwo na ng'endo cia mĩthemba o yothe gatagatĩ ka mabũrũri 26 gĩtaro-inĩ kĩu ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Bũrũri wa Canada nĩ ũhingĩte mĩhaka yayo yothe o tiga raia a Amerika arĩa metĩkĩrĩtio kũingĩra kũu. Serious vigilance, serious vigilance. And even if you look at the social media, even persons who have traveled through Dubai, persons who have traveled through London, they will tell you that in their travels, where they are getting the most serious checks is actually here in Nairobi. Bũrũri wa Spain wĩkĩrĩte nyambo cia borithi mĩhaka-inĩ yao ya thĩ nyũmũ. Faranja na Portugal cigekĩra mawatho mahiũ kũrĩ raia othe arĩa matarĩ a mabũrũri macio na arĩa marĩ na matanya ma kũingĩra. Naguo bũrũri wa China ũrĩa ũrĩ na andũ matanyihĩire 81,000 arĩa makoretwo na coronavirus nĩ wĩkĩrĩte mũkana wa andũ kũingĩra kana kuma taũni-inĩ ya Wuhan kũrĩa nĩkuo kũgũmĩirwo mũno. China now is the one that is dipping completely. I think it's CNN that was reporting today that only two in the area of Wuhan were reported. So it may change so much so that at some point, the areas where we are supposed to airlift are not the areas that we should be concerned about anymore. Bũrũri wa Italy naguo ũkĩonekana kũgatha mĩcibi ona makĩria na mĩcemanio yothe ya mũingĩ nĩ mĩhinge rĩu na ningĩ wĩyathi wa mĩthiĩre ya raia a bũrũri ũcio ĩgĩkĩrĩrwo ithimi. Mabũrũri-inĩ ma Afrika harĩ nĩ hamwe na Kenya iharo citiganĩte cia ndege nĩ cihingĩtwo, cukuru cikahingwo na gũkũ Kenya President Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩanĩrĩra atĩ a Kenya no marutĩre wĩra mĩciĩ-inĩ yao gũkũ a Kenya magĩthiĩ na mbere na gũthingatwo gwĩkĩrĩra kwambatĩria ikĩro cia ũtheru na njĩra nene. We are all in a learning process at the moment. We have never had to send children home and tell them, "Stay indoors." This is the first time it is happening. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.